Thabarĩ ya gũthimindĩra ngwatanĩro ya kiama kia UDA, ANC na FORD Kenya ihũrĩirwo cabi kĩharo-inĩ kĩa monanio mũrĩmi kaunti-inĩ ya Nakuru, kũrĩa atongoria ciama ici magomanire kwarĩra kĩoneki kĩao kũrĩ mũingĩ. Rũri rwa mahoya rwahũthĩka ta mũhũri wa ngwatanĩro ĩno na wĩra mũiganu wa atĩ mũgithi wa ũrũmwe nĩ warĩkia gũkũra ceceni-inĩ. Tulisema siasa ya Kenya itabadilika. Ukabila itaisha Kenya, mambo ya migawanyiko itaisha Kenya, na Wakenya hawatapigana tena kwa sababu ya mambo ya siasa. Lazima serikali tutakayounda ishughulikie masuala ya vijana kikamilifu, mambo ya ajira, mambo ya masomo, mambo ya kila kitu kwa vijana itapewa kipaumbele. Kila Mkenya ana haki kushikana na mwenzake, na tutashikana, tutatembea pamoja. Ruto na Musalia ni manĩrĩire ngwatanĩro yao ĩrĩa yambĩrĩirie nyũmba-inĩ ya Bomas mũthĩ wa kiumia, yũmbĩtwo mũthingi nĩ mũrũmu na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma macoke na thutha. Musalia Mudavadi anaweza kuongoza Kenya, Hasla anaweza kuongoza Kenya, lakini ya muhimu sio ni nani atapata cheo. Ya muhimu ni vipi maisha ya Mkenya, kila Mkenya tutaweza kuibadilisha. Kwa sababu wanafikiri ule muradi wa serikali ambao unaitwa Azimio utawafunga. Jameni, mumefunguliwa. Mkipiga kura lazima mulinde kura. Musikubali walagai waibe kura zetu, sawa sawa. Mĩcemanio no ĩhũthĩkire ta kĩharo gĩa kũnyũrũria mũcemanio gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na atongoria kuma ithũĩro rĩa bũrũri mũthenya wa ira thingira-inĩ wa iregi, Musalia akĩerekeria mĩario mĩrũrũ kũrĩ President Kenyatta thutha wa kuga nĩ aracire mwĩhoko wake nĩ kũnyitana na Ruto. We want to tell Uhuru Kenyatta kwamba Waluya hawataki ugali ya State House. Waluya wanataka viwanda vyao vya Western Region vifufuliwe. Mambo ya kupangwa na kuwekwa kwa masailo kama sisi ni mahindi kule kwa cereal board, tunasema hapana. Makĩhĩta kwaga gũbangwo ona kana gũtindĩkĩrĩrio manyite atongoria na mbaru, atongoria nĩ maugire nĩ meharĩirie gũkua kũhona gũkũra bũrũri kuma macigara-inĩ ma thĩna. Safari ya kwenda Ikulu ikianza Nakuru inakuanga ya kufanikiwa. Tunajua serikali itakuwa hapa, ndio iko hapa mwezi wa 8, President wa 5 wako hapa. Safari ni ya kuunganisha Wakenya, ni ya kuboresha uchumi, ni ya kurudisha nchi yetu mpaka kwa wananchi wa Kenya. Wetu tumeamua kama Wakenya ya kwamba ni William Arap Ruto. Thutha wa kũhũrĩra mũhũri wĩiguano na ngwatanĩro yao kaunti-inĩ ya Nakuru, arĩ atongoria kiama kia UDA, ANC na FORD Kenya merekeire kaunti-inĩ ya Bungoma mũthĩ wa gatano gũthiĩ na mbere kwendia kĩoneki kĩao mbere ya githurano kĩnene twerekeire. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.